nĩ twacokereria o rĩngĩ tũrĩ na mũtungatĩri wa kanitha wa PCA Kĩrigiti mwena wa Kiambu, na nĩ atũhe rĩu marĩtwa make wega, etagwo Reverend Chege wa Waithaka, na nĩwe tũranyitanĩra nake agĩtũtwarithia rũgendo-inĩ rwake rwa gũkorwo mũtungatĩri, agakorwo arĩ na family, na agakorwo ena kanitha mũnene wa 2,000 atungati, mũnini, ena mwana, ena mutumia, nena mabataro kana kanitha wake no ũramũbatara. Hihi nĩ maũndũ mangĩ marĩkũ Reverend agereire? Reke tũnyitanĩre nake. Mũtungatĩri, kuma hau rĩ, hihi nĩ atĩa gwathire na mbere? Nĩ thank you Edith. Mwaka wa 2016 mweri wa 6 nĩ ndirikanaga mutumia wakwa ambĩrĩria kũnjĩra nĩ ararĩo nĩ mũtwe. Arĩ clinical officer kũrĩa thibitarĩ wa Lucy Kibaki Eastlands, na akĩruta wĩra ũcio nĩ okaga mũnogu mũno, tondũ nĩ ndirikanaga hĩndĩ kwagĩire na strike ya clinical officers, na ihinda rĩu nĩ kwagĩire na andũ aingĩ mũno, ndagĩtarĩ na nurses arĩa matĩraga wĩra. Na nĩ tondũ wa wĩrutĩri wa mutumia wakwa ndatĩraga wĩra, na koguo nĩ okaga anogete mũno, na akĩambĩrĩria kũnjĩra nĩ ararĩo nĩ mũtwe mũno. O hwainĩ oka, na niĩ nĩguo ndamwĩraga tondũ akĩrĩ thibitarĩ no wega athiĩ arorwo, na agathiĩ akarorwo na agoka na tũtawa. No akĩaria ũhoro wa kũrĩo nĩ mũtwe thikũ ta 3. Mũthenya wa gatatũ ũrĩa warĩ wa Friday, ngĩmwĩra rĩu no tũthire thibitarĩ nĩgetha arorwo mũtwe ũcio nĩkĩĩ kĩraũrĩa. Na nĩguo twacokire tũgĩthiĩ thibitarĩ ĩrĩa yarĩ hakuhĩ, na akĩheo ndawa na tũkĩinũka. Na twainũka nĩ twaikarire wega, na akiuga mũtwe no atiga kũmũrĩa, na tondũ nĩ atũrĩte erirĩirie mũno gũcerera aciari akwa, tondũ nĩ twaikarĩte mĩeri mĩingĩ mũno, nĩ tondũ wa gũkorwo twĩna kana kanini, tũtiacereire aciari akwa, baba na mami tũtiamacereire kwa ihinda iraya, na nĩ aiguaga na mũrigo mũnene mũno wa gũcera. Na koguo tũgĩbanga ũrĩa tũgũcoka tũthiĩ mũciĩ gwitũ mũthenya wa Juma, na tũgĩthiĩ Saturday, twambire tũgĩthiĩ Kenya National Theatre, tondũ harĩ ithako tweteirwo tũthiĩ tũkerorere, na tũgĩthiĩ tũkĩrorera, na twarĩkia kwĩrorera ithako rĩu tũkĩoya ngari na tũkĩinũka na tũkĩrara gwitũ mũciĩ. Na mũthenya ũcio ũngĩ ũkĩambĩrĩria oro wega, na ngiumagara ndathiaga ũtungata kũndũ gwĩtagwo Kagundo, na ngĩmũtiga mathomire na kairĩtu gaitũ kanitha gwitũ mũciĩ kũrĩa Kahawa Cukari, na tũgĩthiĩ Kagundo na tũgĩcoka hwainĩ. No twacoka hwainĩ ngĩkora mutumia wakwa akĩaria ũhoro wa kũrĩo nĩ mũtwe rĩngĩ, na ndatuĩrie ngĩcoka ngĩkora nĩ ariganĩirwo nĩ gũkua ndawa, tondũ nĩ twathiĩte thibitarĩ, toguo ngũgwetete ndakuire ndawa ciake cia mũtwe. Na rĩu tuona mũtwe nĩ ũramũrĩa mũno, tũkiuga rĩu no tũgĩthire thibitarĩ, na ngĩmwĩra rĩu wĩharĩrie tumagare tũthiĩ thibitarĩ. No akiuga nĩ arenda kũhurũka hanini, ndagĩka nyinyi ũrĩrĩ-inĩ, na ngĩmwĩra ndakũhe ndagĩka 10, ngĩmũhe ndagĩka 10, ngĩmwĩra we hurũkaga ndagĩka icio 10, na nĩ ndĩrorere news, tondũ kwarĩ thaa 3 cia ũtukũ, ndĩrorere highlights cia news. Ndarĩkia kwĩrorera rĩ, tũguthũke thibitarĩ, na tondũ anyitĩte mwana ngĩmuoya na ngĩthiĩ na mwana. No itarĩkĩtio na kwambata stairs, tondũ karumu karĩa gakĩonagĩrwo TV mũciĩ karĩ handũ igũrũ, ngĩigua mbu kũu twakomaga na mũtumia wakwa rumu itũ ya mũciĩ. Na rĩu ngĩgĩcoka ihenya, ndacokire gũkora mũtumia wakwa thĩ. Ndageria kũmwĩta ndaretĩka, na ndarora maitho make nĩ ta hingĩte, ndarabucia, na no nĩ ndaiguaga ta arahihia. Na nĩguo ndaugĩrĩirie ngĩta andũ arĩa othe marĩ kuo, magĩũka na tũkĩmũnyitanĩra na tũkĩmũtwara thibitarĩ ya hakuhĩ. Na thibitarĩ ĩyo yatwarirwo ya hakuhĩ agĩkwo first aid, na ekwo first aid agĩcoka akiuma toro-inĩ ũcio arĩ. Na nĩ ndirikanaga rĩrĩa okĩrire hanini, nĩguo ndamwĩrire ndia, niĩ nguonete ta we mũthii. Ona andũ arĩa twarĩ nao, arĩa twamũtwaraga thibitarĩ nao nĩ mamakire, tondũ ona kwĩnyagunyia kana kũinaina hanini ndainainaga. No rĩrĩa twambĩrĩirie kwaranĩria tũgĩcokwo nĩ muoyo. Onake agĩtheka akĩnjĩra tatiga kuuga ũguo rauga. No tũikarĩte oro hau nĩ agire na kĩũndũ kĩu rĩngĩ, kĩrĩa gĩtagwo convulsion. Akiuma ũrĩrĩ-inĩ wake akĩrũga, na acokaga kũnyitĩrĩrwo nĩ my sister, tondũ nĩ twahũrĩte thimũ na tũgĩeta andũ aitũ,
na riu tungigakinya thibitari yo akomete uriri-ini ucio andu aitino ni mokite my father papa na mami riu ni mokite to matiari mucii hindi yo na riu niguo tweciririe tumutware thibitari nene na twikaranga tugithie tukimutwara thibitari nene na tugithie henya muno tondu ndagitari uria twakorire thibitari yo ni atwirire tuthie henya muno tondu ihenya nirio rigutuguna na twagithie ni athire akiamukirwo ni ndagitari na agikirwo oxygen no ekirwo oxygen akigia na undu ucio wa gukoma riu pio na akirutwo thibitari yo tugicoka tugithie thibitari ari na ICU ari otoro-ini ucio na aikarire ari ina koma akomete toro wa mathaa 30 about 30 hours tondu kwari utuko wa Sunday na Tuesday rucini thaa 9 utuku niguo ndanyitire thimu nditoro na niguo twerirwo tuthie thibitari na ihenya na twathie thibitari mundu akiri twathie thibitari na riboti ire uraheo ndingiheanirwo thimu-ini mundu ni aiguaga ta muturire ta horo wathira no ri mundu no eheaga hinya tareke tukinye tutanakira hau ni watigwo na kana niguo na ni karabatara kuga na tumaundu tuiganona kana gaka wakoma na kote haria hangi turonaga mutungatiri marambaga kwaraniria na mutumia wake we urore kana no gone kararira na ni tondu rucio ndiraroka handuri mathiko graduation jeki atia ngoma no gone mathaa maigana no haha mutumia ni arwara thibitari ya ICU na kana no anengerwo utuko cio hanaga ati utanamba kwa mukira thimu Edith ndigwiciria hari hindi ndarituirwo ni muturire wa guku thita hindi iyo tondu ni ndirikanaga mutumia wakwa oyo amukirwo thibitari-ini atanaringika pio atanakoma tondu twari na maitu twari na mami mujieri ni ageragia kumutariria haria diaper cia mwana iri ona akiremagwo ni kwaria tondu ahotaga gwathamia kanua wega na ni ageririe kumwirira haria diaper ire no horo githirira hau kuma hau ndaririe na mwana riria ndaiguaga akirira ndaiguaga ngoro tari gutuika ngera tutari guthecwo na muigua tondu ni ndamenya mwana ucio ni nyondo ya nyina araririra na nyina thibitari akomete na ndingihota ona gutariria wega uria ndeciragia na uria ndaiguaga no ni ndonaga onduma theri ndaigua mwana arira ngona amami nio acio na my sisters aria tuciaranirwo nao na riu ageni aria mokite to kwayurite andu arona matiramenya wega ni atia matiramenya mwana uria mekumwika na koguo ria ri ihinda iritu muno koguo ndirenda kuigua tiriri mutungatiri mwana ucio ri akomire hihi na susu wao kana na baba wao he kaundu ndirenda kuigua tondu nyina wao turari uhoro wa thibitari akomete thibitari tondu akomire o thiko igire riu hindi yo nyambe ngwire ndingiamenyire ni ndamenyaga mwana ari okuo no riu meciria-ini makwa ndireciria uhoro wa mutumia wakwa ri ukomete thibitari riu to ni gwokire andu aingi muno a family na arata a hakuhi koguo ni maciugaga ati mwana ni mwega na ningi mami ni ndamenyaga riria atikite charge ndingiagire na guoya no ndaiguaga ngigika muno hindi yothe kwanja arira ni ndaikarire mieri mingi ndaikarire ihinda iraya muno itari ndaiganira tondu arira uguo no toro wathiraga na ndungiuka ringi ndungicoka ringi nginya rucini koguo riu ni agitungatagwo ni andu aingi no o hwaini ndathiaga na ngamuona na ngamunyita no ndamunyita ndaiguaga ningi kieha kiingiha muno makiria ndamenya ni ndingihota kumutungatira toria nyina amutungatagira riu mundurume maita maingi ni akoragwo edited ekunene muno na mwana na riu no ni nduramenya ni atia ugwika nake arira nduramenya kana ni kumucijia kana ni kumuhe iye kuone riu ndungimenya riu gutukanirwo kwa muthemba ucio ni tucoke mathaa 30 ma ndagitari niguo ni tuione twi thibitari riu twakiri thibitari na gugiuka andu aingi muno ni ngwire ni ndahurirwo thimu
na niguo ndacokire ngitengera na ngĩaria na best man ndangĩaria na mũrata wakwa wa hakuhĩ mũtungatĩri na niwe watũtwarire thibitarĩ twĩna mũciari twĩna aciari akwa to nĩkuo twakĩrĩ to nĩkuo mũtumia wakwa akiugĩte tũke ũhoro ũcio watũkũrire tũrĩ mũciĩ gwa aciari aitũ koguo nĩo twathire nao thibitarĩ rĩu twathiĩ twakinya thibitarĩ nĩguo twagĩcokire tũkĩonio karumu karĩa tũgũthiĩ rĩu tũgĩthiĩ tũgĩgĩikara thĩ tũgĩeterera ndagĩtarĩ nĩguo agĩũkire agĩtũhe ũhoro agĩtwĩra thaa 8 na ndagĩka ta 20 ngoro yake nĩ yatigire kũhũra tondũ ihinda rĩu rĩothe akomete twĩragwo brain nĩyo yahanĩte ta collapsete no ngoro no yahũraga koguo nĩ twarĩ na mwĩhoko atĩ ngoro nĩ ĩkũhũra nginya hihi kĩongo gĩkinye handũ ha gũkĩra gĩcokie senses no rĩu ngoro nĩyo yagĩtigire kũhũra na rĩu ũhoro rĩu tũkĩheo ũrĩa wahanaga na he ũndũ mũndũ aiguaga akaga kũigua tarĩ guo na ngĩigua thĩ nĩ yarũgama maũndũ mothe nĩ marũgama tũtiaranĩirie ithuothe twarĩ hau rumu-inĩ amwe makiuga amwe makĩrĩra no niĩ no kuona ndendaga kũmuona ona nduĩrie makĩria atĩ ũguo marauga nĩguo na nĩguo rĩu ndorire ndagĩtarĩ kũrĩa arĩ na tũgĩkĩrwo arĩ ũrĩrĩ ũcio akomaga tondũ harĩa twamũtigĩte to ngwĩciria nĩ harĩ watho ũcio wa kwaga kweheria mũrwaru angĩhurũka arĩ ũrĩrĩ ndakĩeheragio hatirĩ na mũndũ wao andũ ao matakinyĩte na matatuĩrĩtie atĩ ũguo nĩguo gwĩkĩkĩte rĩu nĩguo twagĩkinyire ho na tũgĩkora tarĩ o tũrwarĩ na nginya tũkĩgeria kũmũinainia tũkamũkĩria no ndagĩũkĩraga toro ũcio na rĩu hau nĩho ndonyire piũ mũndũ wakwa nĩ ndona ta atarĩ na nĩguo twakĩrĩrire tũrĩ o hau tũgĩita maithori na tũgĩkĩhoirio nĩ andũ acio andũ arĩa twarĩ nao mũtungatĩri warĩ ho mũtungatĩri mũrata wakwa wĩtagwo Mwangi hamwe na andũ arĩa angĩ marĩ ho ta reke ngũrie ũnjĩtĩkĩrie ngũrie kĩũria he toro mũtumia gũkomete no kĩra na wamwĩra ndia niĩ nguonete ka wakoma biũ na akwĩra ũtige na tiga ndeto icio na rĩu nĩ kwahanĩka biũ ũrĩa ũkuonete nĩ kwahanĩke ũguo hihi nĩ kĩũndũ kĩrĩkũ kĩambire gĩkĩkũhutia mũno makĩria nĩ maũndũ maingĩ tondũ mũndũ rĩu nĩ eciragia meciria ma mĩthemba mĩingĩ ũkamba ũgeciria hihi ndwarĩ na wĩtĩkio mũiganu kana no ũgeciria na mĩario ya mũthemba ũcio hihi nĩ kũhĩngĩciria meciria na hihi yatũma ũndũ wĩkĩke kana hihi ũkona ta hihi mũmũtwarire thibitarĩ ĩrĩa ĩtagĩrĩire kana mũgeciria nĩ mahĩtia ma ndagĩtarĩ meciria macio mothe niĩ ona nĩ nderiraga mũno tondũ rĩu nĩ ndahũraga mbica nĩ ndacokagia mbica na ndacokagia makinya na thutha ngarora ngona rĩrĩa mũtumia wakwa ambĩrĩirie kuga nĩ ararĩo nĩ mũtwe na rĩu kũrĩo nĩ mũtwe niĩ ndionaga arĩ ũndũ mũnene na gũtirĩ mũndũ ũgĩthĩnĩkaga ona niĩ ingĩkwĩra ndĩrarĩo nĩ mũtwe ndũngĩmaka kwa ihinda rĩrĩ na koguo nĩ ndaiguaga ta hihi tũngĩatĩkire ũndũ ũcio seriously tũmũtware thibitarĩ nene ekwo CT scan na ekwo matesti marĩa mangĩ mothe yagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo tondũ rĩu ndagĩtarĩ nĩ makiugaga ko nĩ kwamenyekete thĩna nĩ ũcio hau tene nĩ agĩathondekirwo na hone koguo rĩu kwĩrira kũingĩ na kũigua andũ ekire ũrĩa kwagĩrĩire na nginya ona kũigua gwĩthũra na kũigua ũndũ ũcio we ũkaigua we ndwekire ũrĩa kwagĩrĩire ũkaigua wĩ guilty koguo nĩ meciria ma mũthemba ũcio mokaga hĩndĩ ta ĩyo hihi kĩhonia wahonirie atĩa kũhona mũndũ ahonaga no ũtukũ ũmwe kana thikũ igĩrĩ meciria macio nĩ mokaga maita maingĩ mũno tondũ rĩu nĩ ũhoro ũcio nĩ wagĩũkire ũkĩhetũka na ũkĩgĩa na macakaya na tũgĩkĩmũthika na rĩu ngwĩciria
mundu ambagiriria gucakaya wega riria mundu arikwo tondu riu hindi yo niguo ugiaga na ihinda ria gwiciria uhoro ucio na kuthuthuria na njira ciothe na koguo ni ndeciririe muno uhoro ucio wa gutigwo ni mutumia wakwa na ngarira maithori maingi muno kiagagwo ni toro na nginya ngakorwo ndirenda gucemania na mundu kana ngakorwo ndirenda gucererwo ndirenda kwaraniria na mundu kana tondu ni maceraga muno magioka kuona mwana hamwe nani ndakinyagwo ni ihinda ria kuigua na ndirenda kuona mundu unyitite mwana wakwa na rimwe andu ni marenda gukwariria ndurenda kumathikiriria no we ukametikiria tu maguthikiririe to ukametikiria tu makwaririe tondu kiria kimarehete ni wendo na riu ni gwakire na maundu maingi no gwiciria mundu akihonaga ni gwitikira kwamba gwitikira ni horo wa ni kindu gia bata muno gwitikira ati mundu ndariho na gucoka gwitikira ati tiwe watumire akue na ndungiahotire kugiririria tondu mundu agikoragwo wa meciria mena githimo no hoti wake wina githimo na koguo ni ndacokire ngiririkana ota rugano rwa Ayubu agitikira ati gutire mubango wa Ngai ungicenjio ni mundu na koguo ngitikira ta mubango wa Ngai na undu ucio wa gwitikira na kurira na kwaga kugiririria maithori na kwaga kugiririria ruo rugie ngoro-ini yaku tondu rimwe mundu igwa ruo rwa muthemba ucio nyageragia gwikipa bise na maundu mangi kana akageria kweheria undu ucio meciria ndakawicirie ndakaigue ruo no kugerera experience iyo na kumenyaga ati he ihinda ria kiriro otugo kirikanio kiugaga ukarira tu riria ruo ruoka no gaikara hau karuigwa wega hau niho mundu aho ambagiriria kuhonera ikiria tobe tukude otumai ohanini tuikirie tucokererie na andu waigua ngoro ni uramenda nduramenda tuguthi na mbere Mwiroreri ni twacokereria turi na mutungatiri Reverend Chege Waithaka haria tukinyete thini wa muturire wake ni araigua ni gucakaya aracakaya ni araigua ni arenda andu ndarenda na twira ethini wa kihonia kana ethini wa healing process mutungatiri niki kiugia tumaga woe thimu uthie thuru kona onengania na ndari ukakunjerera na kaine murata wakwa ukaigwa kumuthinikania ukaigwa tondu nake ndarauko nake ni ukumumena no acokirio kimuhera ni ndacokire ngimohera ngwiciria uhoro wa kuhona uthiaga na stages na riu he hindi mundu akoragwo umite thini wa reality no riwacoka reality-ini ni wonaga riu ti andu othe mangiuka gukuona ona ugaikara ukimenyaga ati onawe nduonire othe kana we nduonaga andu othe riria nao makoragwo na thina ona ndumaheaga ciugo iria ciagiriire o ta uria ni ndaiguaga andu makiendereria na njira iria itagiriire koguo ni ndakinyire handu ha kuigua ati no nyambiririe muturire wakwa na njira njeru na njoke njuge uhoro wa gutigwo kuhona ni stages ikoragwo igicenjia no ti mundu ati kuhona honaga piu ti kuhona mundu ahonaga piu tondu meciria mari oho ruo ruu ruri oho na memories iri oho kuririkana koguo hatiri handu mundu angikinya uge ati riu ni ahonire no mundu akoragwo akinyite stage ya kuhona ati no atue matua megie gucenjia muturire wake kana kwambiriria na njira njeru na hii ni matua mariku maciwatire makwambiriria muturire waku weru itua kejuge titagutua ta gukorwo ati urakoma ugokira ugakora maundu magithie na mbere na tondu thi gutire hindi rugamaga na he hindi ndirari mathiko riri andu merigite gutigwo ni muciari wao ngamera riu to ni mwatigwo ni maitu wanyu undu uria muritu muno ni ati super highway ndina hingo ngari no iguthi na mbere na guthie
na thaa no iguthi na bena guthiururuka. So life goes on even after loss. Njuge ni ndakinyire stage ya kuigua ati ngoro yakwa no iriririe kugia na kiambiriria kieru, na gwakinya uguo ni ndambiriirie riu kwira Ngai andeithie kuona ringi na kuona mundu ingienda na kuona mundu tungiikarania nake ta muthuri na mutumia, na njuge ndakinyire handu ha kuigua ni ndiharirie, I'm ready to do it. Hihi waikarire kwa kahinda kaigana atia nigetha wethe mutumia niona na gutire undu wa kugiririria? Ndaikarire mwaka mugima aholia niguo ndambiriirie riu kugia na meciria macio. Kenjuge mweri wa mieri ta 10 uguo, the 10th month, ni ndaiguire riu no nyambiririe gwiciria undu ungi, na hau niho riu ndambiriirie riu gukira arata mahoere, na riu ngagikoragwo ndiritho muno ikiururugu nigetha riu kungikinya Ngai ni ekunjikiria mugambo ndigaekorwo hingite maitho ndikahetukwo ni kiria Ngai arenda nyamukire no kiamukira na riu ngiamukira. No ngucokie thutha hanini, mutumia wakwa atanahuruka kiumia kimwe kana ciumia igiri atanakua niambiriirie ku describe muiritu o rucini umwe tukihariria tuthie wira akijuria dia muiritu urio hano no etagwo atia, na ngigua uguo ra describe muiritu ucio ni muiritu watongoragia youth wetagwo Elizabeth kana wetagwo Elizabeth. Na niguo ndamuririe wanjurie horo wa Elizabeth niki akinjira aca no kwenda ndakumenya. Kiumia kiu kiarumirire nigetha mutumia wakwa ndimutware kanitha. That was the last Sunday, ni kiumia kia mwisho guthie nake kuingira nake githomo. Muiritu ucio wetagwo Elizabeth arugamite murango-ini wa kanitha agikasharing. Niguo mutumia wakwa amurorire akiuga, "Ndia, no na muiritu uria rugamite haria ucio niwe ndakuragia." Ngimwira ucio wetagwo Elizabeth. Na ngirigwo muno ni uhoro ucio tondu gutire hindi turi twaria ndeto cia Elizabeth twi mucii, na niguo acokirie akirikiria na kuga na muiritu ucio esmairo njega muno. Na kuma muthenya ucio ndacokire guthie kanitha wa Kariobangi South mutumia wakwa tondu riu acokirie agikihuruka. Fast forward, andu wethe youth ni mokire kunjerera riu ndagikwirirwo ni mutumia na Elizabeth niwe wa matongoretie. Jerry ni ariraga muno riria ageni mokaga hindi iyo, no riria kinyire kunyitwo ni Elizabeth na tondu ndakiririkanaga mugambo wa mutumia wakwa, Elizabeth anyita kairitu no gukira gakirire, no horo ucio kindigithia muno, na ngigithia na bena gwiciria horo ucio, no na ngiwiciragia ni ndatuite itua kuma tene ati ndimutungatirio na itari na mutumia ndingihikia muiritu kanitha uria ndiratungatira. Koguo muiritu wetagwo Elizabeth ni ndarurite out, so ni ndonaga riu nguki ona ritwa riti gugithuka ndigukirwo ndirokire wira ungi ti wotungata. Na riu muiritu ndaikaranga ni twacokire tugithie mucemanio umwe nake ngijitite atongoria othe a kanitha, na niwe munene wari munene wa youth, na riu atongoria othe magomana akirwo no okue minute akioya minute Elizabeth undu umwe watumire make ni kuona ati ahuthagira guoko gwa kimotho na ni ndi left handed na mutumia wake uria wahurukire ni left handed, ithuothe twari kimotho. Njoke nyone Elizabeth arahuthira guoko gwa kimotho, ni uhoro ucio ukigegia muno ukimakia. Riu niguo ndagicokire riu ona ngihinguraga maitho hau ngucokie riu haria ngutigeire ha kuona na maitho ri, na ni nduite itua ni ndingihikia muiritu wa kanitha uria ni ndungatagira ri. Ni ndathire kuona mutungatiri murata wakwa ingita mentor wakwa mutungatiri Karanja wa kuria Kagemi, tuikara nake thi riu akinjira akinjuria mutungatiri Cegere twathiite handu mahoya tone twagikaga uguo rimwe na rimwe, akinjuria mutungatiri hari undu wonete, ngimwira niguo no uria nyonete ni ndirona riu muiritu tungataga kanitha uria ndungataga, na koguo ni ucio ndingienda uhoro wake. Ni ndiraroria maitho na gukunja muno akinjira mutungatiri riu hindi ukuhetia nini, akinjira no ucio muturanitie nake
ucio uĩ rũgano rwaku uĩ mwana waku ucio we wonaga ona utakwĩrĩirwo nĩ mũtumia koguo ndangĩ pretend we nĩ wamuĩ mĩtugo yake nĩ wamĩũĩ nake gũtirĩ hĩndĩ angĩererithirie kũrĩ we mũtungatĩri tondũ nĩonaga wĩna mũtumia ucio ũguo ũramuona na ũkamwĩrirĩria rĩ ucio nĩwe mwega tondũ mũndũ wa nanja ahota gũkũhĩngĩca oke akuonie mbica ĩrĩa ĩtarĩ yo no ũyũ nĩ ũmũĩ mũciĩ kwao nĩ ũmũĩ ũtungata wake nĩ ũĩ na koguo ũcio nĩwe wagĩrĩire. To cut the long story short, nĩ ndagĩkire ũrĩa ndekire na ngĩgĩcaria mũirĩtu na tũgĩgĩikara thĩ na tũkĩaria na rĩu tũraria Elizabeth nĩwe mũtumia wakwa. Elizabeth nĩ ingĩra moko-inĩ ma mũtungatĩri na nĩ wa kĩmotho mũtungatĩri nĩ wa kĩmotho na mũtumia ũrĩa warucire kana wagũkwĩrĩire nĩ wa kĩmotho ona Njeri gaitũ no ga kĩmotho na kana gaku no ga kĩmotho. Elizabeth wamwĩra ũhoro ũyũ atĩkire atĩa o hanini? Elizabeth nĩ amakire mũno wa mbere nĩ kũnyita message kuma kwĩ mũtungatĩri ndambire kũmũtũmĩra message. Rĩu Elizabeth ndamwĩta nĩ amakire mũno na rĩu nĩ anjĩraga atĩ rĩrĩa ndamwĩtire eciragia hihi nĩ pastor kana nĩ kaũndũ kegiĩ wabici ya mũtungatĩri agĩthwa mũtwe agĩciria mũno akĩrigwo rĩu nĩ kũhe ahĩtĩtie kũ akĩgeria gwĩthuthuria ngoro nĩgetha arore mahĩtia mehatwo agĩtĩtwo nĩ mũtungatĩri ndarĩetwo no rĩu tondũ ndamwĩtire handũ hatetaino no tungata ndamwĩtire handũ kamũkawa-inĩ nĩ okire akĩinainaga mũno na ndoĩ atĩ no wĩna guoya nĩ ndacokire na ningĩ tondũ ira mũno tũkĩaranĩria tondũ nĩ ndonaga ena guoya wa mũtungatĩri na nĩ ndĩrarigwo tondũ no kũmũhunjĩria ndĩmũhunjagĩria rĩ ndeto ici ingĩ ngũmũhe egũciamũkĩra na njĩra ĩrĩkũ no rĩu nĩ gwagĩthire roho wa Ngai no akĩrutĩte wĩra tũtiaikarire ona kiumia atanjĩrĩte no tũnyue cai ũngĩ tondũ nĩ ndakĩmwĩrire nĩ ngwenda tũnyue cai mũthenya ũngĩ na rĩu rĩrĩa ayetĩkĩrire tũnyue cai ũngĩ rĩu ngĩmenya rĩu haha rĩu nĩ heka atĩ nĩ hagĩa njĩra nĩ hagĩa na ũtheri na rĩu ndiagĩũkire ngĩinainaga ta tene mũno ũkĩmenyaga Elizabeth no ndĩrĩ kũnyuo mwagĩa na hihi nĩ mũkũhikania na Elizabeth na mwarĩkanĩra hihi nĩ matua marĩkũ ũtuĩte wĩta mũtungatĩri mũnini ũkwĩrĩirwo nĩ mũtumia wake wa mbere na agacokia mwĩhoko rĩngĩ akagĩa mũtumia wa kerĩ Ngai akamũteithia na hakorwo hena tũmaũndũ tũralaini gũkorwo mũtũrĩre waku wa Njeri nawe na Njeri kanini matua manyu nĩ marĩkũ? Rĩu itua rĩa mbere nĩ kwĩrekereria harĩ Mwathani tondũ kiugo gĩake Ngai gĩgatwĩra atĩ wega wa Ngai nĩ ũtũiganaga ũhũthũ-inĩ witũ koguo hatirĩ ũndũ wa mwanya ingiuga atĩ nduĩte ndĩrĩhingia kana ndĩka na rĩu tondũ nĩ tũikarĩte mwaka ũmwe na mĩeri 3 na Elizabeth nĩ ngegetio mũno nĩ ngwatanĩro yake na ũrata ũrĩa magĩte na Njeri gaitũ na rĩu Njeri tondũ kagĩire na nyina ũyũ ũngĩ wa kerĩ kagĩire na nyina geka mĩaka 2 na koguo rĩrĩa karambĩrĩirie rĩu kwaria wega piũ kararirie gakĩmenyaga Elizabeth na rĩu nĩ twambĩte tũkauga tũtikũringĩrĩria Njeri etage Elizabeth mam tondũ ũhoro wa gũtigwo nĩ nyina no ũkamũkĩrĩra agimara na angĩkanene hacokia amenye nĩ kũmũhenia twamũhenagia kana nĩ gũtua twatuaga hatirĩ ũngĩ warĩ hau mbere tũkĩona nĩ tũkũmũhĩtĩria koguo nĩ twerire tũkĩintroduce Njeri gaitũ kwĩ nyina tũtiamwĩtaga nyina twamwĩtaga ũyũ nĩ Elizabeth no ũyũ nĩ mũtumia wa baba ũyũ nĩ mũrata wa baba na rĩu atũraga mwĩtaga Elizabeth no mũthenya ũmwe wa mĩthenya nĩ ambĩrĩirie kũmwĩta mama
na noguo twendaga undu natural na undu utari tugia muno ithwe ene thamiri citu riria tugoka tumwire atiriri agimara ino ni ombirira ya your mom. Okay, koguo riu ni magitwikite kindu kimwe tugatwika a strong family unit. Jerry riu ona ariragira nyina kugira ni tondu ni maikaranirie makingirana na koguo riu ni tugithiete tugakinya handu ha kuigua ni tugite na healing ya muthemba ririo ria wa muciri ni ucokete tukaigua twi kindu kimwe tondu ni maroraga Elizabeth muno maitho maria mamuroraga mari maingi muno na ndamuigua kiratha ni tondu riu atumia ni wacio makirora uria ekudira na mwana munyinyi tondu kiria gia mwana ni hindi ahika family ni weyo no iramuruma pressure ni weyo makimwira mutumia mwana anyitagwo ahayagwo kina no Elizabeth ni mutumia wa mwanya muno ni tondu wa kwinyihia gwake tondu ni maiguithanirie muno na maimatha tondu ndacaragia mundu ni ndariragira muno mundu uria uguka tondu maimatha niwe watwikite tari we nyina wa Njeri na niwe wamuroraga na njira ciothe mutumia wakwa ndathinire ni guthoma kuma kwi mami koguo ni ikaraga akiuragia ciuria nyingi aikaraga agithikagiriria no riu atari mari aingi no ni ahotire ku manage na riu andu ni mekumuhe pressure no juge Ngai ni amuhire grace nene muno tondu riu andu ni mariganirwo ati ona ti we nyina of course ari makidikana ka history no riu uguo manyitanite akahumbe na njira nene na njira ya magegania. Mwiroreri muthenya wa umuthi tumana mutungatiri Reverend Chege wa Waithaka atutwarira muturire wake wa mutungatiri munini aturehithiria mutungatiri wina kanitha nene na mutungatiri wagia mutumia acoka aturehithiria atwira to kanitha tu magia mwana na ni arafatara ni mwana na ni arafatara mutumia wake na rio nafatana kanitha ona mwana wake na mutumia wake no mafatarietwo niwe aturehithirio ringi atwira toguo gutiari kuiganu mutumia ni arwara okahindo okanini tu ari utungati-ini na ni athie na ningi ni atigwo na kana okanitho iria yoka gucakaya nake ni araigwa ndaramenda atutwarithiriria tukinya tiriri hihi ri tondu mutumia ni herari ndaneheria utungata wake na kanitha ndaneheria ngwataniro yake na Ngai na ndaneheria ngwataniro yake na mwana wake na iga noe kugeria ringi ageria ringi na he ngoro yake mwihoko ati no gukagirira thutha-ini unduria wa makania na uria wahutia ni gukorwo kirionire ni kiahutitio ni mutumia wake Elizabeth wa guoko kwa umotho Elizabeth woka ahana Njeri wake kanini wa guoko kwa umotho na mutungatiri wa guoko kwa umotho na matua magwikarania matua makurera mwana wao ona Elizabeth atoi kurera mwana matua makurara nyaciarawe uria gwika onginya muthenya ucio ungi tutigutigana na mutungatiri nigetha tumenye hihi makinyanitie ha Elizabeth Njeri na mutungatiri onginya tucemanie muthenya ucio ungi thiini wa thegi wa thayo tukinyitanira na athuri aria manatigo ni atumia ao ni undu hihi wa ndwari ona kana gikuo.